Mũcemanio wa mathaa mũgwanja wa wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti ya Laikipia mwena wa Nyahururu nĩ ũrehete maciaro ma gũkinya mũthia mũgomo wa arigitani ya gĩkĩro kĩa nathi kaunti-inĩ ĩno. Arigitani aya makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ magĩtetia thirikari nĩ ũndũ wa kwaga kũhingia irĩko itiganĩte, ĩndĩ rĩu nĩ magũcokereria wĩra gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩa mathaa 24. Our members have been engaged on industrial action due to several issues which we have been deliberating since Monday, and today we are happy to report that at least we have some endways which we have drawn a roadmap and we have set timelines. Magĩkĩra mũkonde ndeto ĩno, arũgamĩrĩria ngwatanĩro ya gũtetera manathi mwena ũyũ maugĩte mahete thirikari mĩeri ĩngĩ 3 ĩkorwo yatangĩkĩra mateta mao. We have agreed today to call off the strike. They have agreed to meet the demands that led to the industrial action. We have a timeline, and so we urge our members to go back to work within the 24 hours, and we hope that the county officials have promised that they are going to fulfill all the demands that we have placed on the table. Munini wa gavana Reuben Kamuri nĩ atũgĩrĩtie itacũkia rĩrĩ kũrĩa augĩte nĩ meharĩirie kũnina ngucanio kaimana. The county public service board, it is now fully functional, fully constituted, ati onao nĩ magũkorwo makĩbit midnight oil nĩgetha kũrĩa tũngĩhota gũkorwo ũhoro wa welfare aruti a wĩra, maũndũ macio mothe marahutia promotion, ũhoro wa recruitment, gaps iria ciothe board marutĩte wĩra mũnene na hau thutha nĩ committed gũkorwo tondũ nĩo in charge ũhoro wa wĩra na kũrora nginya welfare ũhoro wa aruti a wĩra, nĩ merutanĩirie nĩ gũkorwo atĩ andũ aitũ a Laikipia tũgũkorwo tũkĩmaserve ũrĩa kwagĩrĩire. Commitment from the office of the governor na Anita Kamuri. What I want to tell them, nĩ matũheire wĩra na wĩra ũrĩa matũheire nĩ gũkorwo nĩ tũrahota gũkorwo just to be their servant nĩgetha wĩra wa Laikipia ũrutĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Ahinyĩrĩirie bata wa kwaranĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa ngarari amu mũingĩ wa Laikipia nĩguo ũtũngagio mĩtangĩko hĩndĩ ya mĩgomo ya aruti wĩra honge-inĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.